nikakuja na nikajua mke wangu alikuwa anaanguka. Kuanguka kazi? Ni okay, alikuwa na shida epilepsy. Amkana kifafa, hali na mlimo wa kifafa. Diamena ni agwaga. No ndokire ngiro mutumia ku ni agwaga. Na mutumia ku ni agwaga. Ti ati ni aga mutumia ku ni agwaga. Ni mutumia ku ni agwaga. Ndiye kumenya ati kana ni agwaga kana ki to ndamwendete. Na ndamwendire ogwa hiana. Na tukikarania. Ciara ici cia mbere ici ciothe. Cia kuguru kwa right. Okay. Ameungua yote, hizo vidole yani tumebaki tu piece tu vidole hapa mbele. Gokari dia mukori muci. Ndamukori ni atondro tifitari. Niego tifitari. Ndia hurukire ni no baka bagi na ikoni ya thamaki na makore maria ndekirete ma guthi gutega thamaki. Nimo ndarutire ngiguthuka town. Ngithi district, Naivasha district hospital. Ngithi kimukora ko ward. Amelazo pale. Kumorona ena mwana kutokana na kanini. No mwana ndana kiumiro. Acha mwana atira ndometie. Kana kali na meri eri. Kumorona ni gutikora bahari ahire gikora ciara cia mbere ciothe ni cia ciru ndu kure dukana range wacicio. Nguthite ku wika keku. Cio ndangire we mwe ku dukana range niki. Haya. Akiaji kukurira hawe ni unatiru ndutocho ngire ni urajigira ndingi maracha ai ko ni horo augirwo ri urathi ku gwikate omeki untakirumi wathi ku gwikate utika mama ri cironda ikina ke mutumia ko ndaikarire ni kiumaro we gimairi ni gutega thamaki mwatigana na wiki one ikara ni athi kuto muthi Friday Monday we mutu yako nake ni akua. Yes, ndakugithia we mwega mwiroreri wakwa kana murata wakwa, subscriber wakwa na follower wakwa. Ni marito makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ngunyitio geni muthenya wa umuthi platform ini no itu. Njoke nguririkanie tu murata wakwa ma angikorwo mandu subscribe ite na sofa ni wiroreire video no nginya haha ni njugaga kiu ni kiunuhu niki utakiri hagioma auto bundles tu wahuthira ri kwirorera nginya haha ri nduikuruke hau thi usubscribe ni ndenda tukinye subscribers 200 kindly subscribe no hihinye notification bell nigetha ndakurehera undu wothe ugakoragwo we updated. Njoke nguririkanie ndina broti ire ndirakwenderia cia kuma gwa tayari lands and housing iria ci haria kithio ko hau kianda handu tutaga kwa muthos cia 130 Kenya shillings cash hamwe na title na ni broti ciutitie bara kundu ku kwina mathukuru na indo ciothe irio ngibatara na town yo ni town nene ne irakura na ugigenda kuriha na installment ciokaga 150 ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 3 namba ya thimu ya tayari lands and housing ni 0715 99 9909 0715 999 909. Ungenda gushare office kuria Thika building twitaga Mco Plaza building ko third floor 302 ndo gukora office yako nguraga ati kabuni ino ndutite wira nayo kwa ihinda ria miaka 3 uguo ndina gitumio giothe gia gukuhe gia gukura ni kabuni yako ihokeka tondu ndi ndorio kiurio giothe kia tayari ati ni maregete ku deliver. Mko karibu sana ngeithia roreri na tuthie na mbere itiguo. Okay, kwa marito wajitao James Githai Kamau. Jariru itura-ini ria Naivasha. Ngagomera kuo no kuondereirwo. Ndani kore ni kuondaruta ibarua cia mijengo. We munini we thukuru kana? Acha ndari keshukuru. Ndari ndiathomire muno ndakinyire class 8. Hau no bo ndadropeire shukuru. Tondu fafa liabira that is 1997 hau no fafa ahurukire. Fafa ahurukira hau ndiahotire kwendera na mathomo. No ngiaji ogwe kwethera just a daily bread. Ndagereire challenge nyingi ku ndathia ngaga wira hau naho ndathire gigain gutega thamaki ukaanza kunini kaanza kuvua samaki ya pale baharini ikafikia mali
nikapitia mbamba challenges pale juu kuna viboko, kuna watu unasikia kuna mtu amezama baharini kule. But nilikuwa nampa Mungu nguvu na shukrani juu ya kunisaidia. Juu nilistruggle hiyo maisha. Then Mungu nikafika mahali mpaka tunashukua na wale maaskari wa pale baharini, wanaitwa Coast Guard. Walikuwa wanatushika wanatufunga. Wakorani wao tu hapo miezi 3. Mkaigwa na wao fine ya 50. Wakona kama kafawi karete we karete kule then miezi 3. Ndio tu agree 50 stironeka. Ni kinyira hado gionasha. Mashoti maisha mega. Niko dagire church. Kengi dagira cha kanitha ine. Lego ndatugateire Ngai miaka 5 years. Okay. Nikiwa tu pale kanisani. Pale ndipo tulipatana na mke wangu. Na ule dada nikamuoa kama mke wangu. Sasa life tukaanzia pale, tuna group tiani tukiwa kanisani, but hatuko tunaonyesha watu wa church tuko pamoja. Ni hakinyira hado nige quit kanitha. Okay. Ndio muhiki yoyo. Da quit kanitha. Ndio makanitha ine. Na kiagifuata. Kufuata hala no kile tukikarania. Tukitweka muthuri na mutumia. Okay. Ngai ni mwega no ni jenda hitirie no siko natarajia hivyo, but Mungu alisaidia tukapata mtoto wa kwanza. Okay. Na alikuwa anaitwa Joseph Kamau. Pale nilikuja na nikajua mke wangu alikuwa anaanguka. Kuanguka kazi? Ni okay, alikuwa na shida epilepsy. Amka na kifafa, hali na mlimo wa kifafa. Diamena ne agoga. No ndokire ngiro mutumia ku ne agoga. Na mutumia ku ne agoga. Ti ate ne aga mutumia ku ne agoga. Ni mutumia ku ne agoga. Ndiye kumenya atika kana ya goga kana kitu ndamwendete. Na ndamwendire ogwa yana. Na tukikarania. Au ndio ndambida ndokire kimenya ni agwaga na ndugu aje kumuri tena wake ni kia giatumira aje kugwa. Bado lazima uweze kutaka kujua anaanguka kwa nini. Ndajirire ma no ni akinyira hado. Kiaje kumugura dawa. Na dawa isi wo mweri ndagura dawa shiringi 450. Okay. Every month. Ndio yani ilikuwa natuliza hii uzito wa kuanguka. Okay. Kama ile nini ile nitasemaje, ilikuwa napunguza asianguke sana. Leo ni hakinyira hado ni wasio dadi fagifarwa ngamutigane we uraruga ngokaga korani ya heide. Kwanza wiki ya kwanza baada ya kuona wiki ya kwanza hii kuisha kuingia wiki ya pili alikuja kaanguka jikoni. Nikiwa bari. Okay. Ndiye kurekeria ngitaga thamaki. Okay. Nigo kumairie nigo kare. Ukidoma irie nere ndathire thoko ngendia tuthamaki tule ndani na tu. Guka muciri. Ndakorinia hite ciara ici cia mbere ici ciothe. Cia kuguru kwa right. Okay. Ameungua yote hizo vidole yani tumebaki tu piece tu vidole hapa mbele. Gokari dia mukori muci ndamukori ni atodro tiftari. Ni go tiftari ona dia hurukire ni no bagi na ikoni ya thamaki na makore maria ndekirete ma guthi gutega thamaki na mo ndarutire ngiguthoko town. Ngithi district Naivasha district hospital ngithi ngimukora ko ward amelazo pale kumorona ena mwana kutokana no kanini. No mwana ndana kiumiro. Acha mwana atira ndomedire kana kali na meri eri. Kumoroni gutikoro bahari ahire gikora ciara cia mbere ciothe ni hebu cia kuguru kwa mbere. Kuguru kwa right. Ciothe ni hebu. Okay. Ndajiri kurira ngigwa ruo kimuno. No giva ni sawa. Ngai ni kumuteithia kuona. Niguo. Ngitera ndagitari moke ndagitari ore wari on duty muthenya ucio. Ngimwira ni we mutumia akwa kana ko kana gakwa. Akijira weka uguo inokai uthi ushugurike muri gote uri ogoka rucio.
Ngĩthi na ngĩshughulika maũndũ marĩa ndashughulika the following day. Asubuhi nikaamka nikaenda baharini. Baada ya kutokea baharini mimi ndio sokoni nikauza samaki, nikarudi tena nikakimbia hospitali kwenda kumwangalia. Watu Korea alikaa pale almost 2 months. Nikawa tufia tore dona kuria dadi gutega thamaki tufia tore dadi kwendia thamaki iciri bire drona ni tufia tunini. Ni ungekorwo ndina bili ya thiftari ni ya jikarire. Okay. Na akadischargiwa akatoka hospitali. Baada ya kutoka hospitali ikawa bili ya hospitali ishatoka, amedischargiwa, bili ishatoka. Ikawa ni 100,000. Okay. Na siko na ule uwezo. Ndathire aria kwi daktari munene nake makijira makenyandikira tumarwa na makehe kire proforma thie gasainirwo ni cifo. Okay. Thie gacagithi. Ndacagithire tufia tunini ta ngiri 10 uguo. Na ngitwarira daktari ucio munene. Daktari ucio anjirie ca oya mbia icoke muhuko. Na akĩhũra daktari munene Naikuru. Nikituika akijira fanya hivi, enda hospitali, enda pale kwa ward, mwambie mke wako mtoke mwenda nyumbani. But nilipewa warning. Okay. Mwanamke asija kama mke wangu asija asienda asitumie asipike tena. Ama asiguzane mahali na moto. Ikawa mimi ndio nacheza play your part. Okay. Ya kupika. But yeye kazi yake ilikuwa tu kufua manguo. Ndio wadhabagia nguo ke mbao ndo tomacio. Okay. No ni ndomagaruĩ ndomairia ine ngathi ngedia thamaki ngoka garuga. Okay. Na nikaona simba juu nampenda na kuna mtoto wangu na nilipenda vile alivyo. Hata kama si mtoto, hata kama angekuwa na mtoto nilimchukua vile alivyo. Na hiyo shida ya kuanguka. Yeah. Hata baada ya kuambia mimi ati alikuwa anaanguka nilimpenda tu. Yeah. Juu ninge-reject ingekuwa labda hata Mungu ni kweli angenipa mtu mzuri. Ama angenipa mtu mwenye angekuwa kananisumbua. Mwenye atakusumbua. Yeah. Ndio hauna unodekire ati ngimwenda uria yanaga ngauma wira ngoka garuga na na thagi ite kuingira maine ngamuteithia nginya kuragwo. To ni anyitika thagi akajira oi ndaigwa kugwa na ndi hau. No nginya ndi goro de responsibility kwa karibu niangalie mtoto na nimsaidie kwa ile kazi ziko kwa hapo. Okay, tuliishi na hivyo tukitana hilo na kana gakeri. Akiwa tuko ile hali bado ya kuanguka. The same shida tu ndio ile bado ya kuanguka tu. Niko gai ni munene ciana ni kana kambere gagikura akigira na thari tukikaranga gakana konigi no kanini bado. Inabidi sasa asubuhi mimi nakimbisha kale hospitali nini na kakimbisha nasari nasari narudi nakuja tena msaidia hapa. Nikishamaliza ile shughuli tena na ndio mimi nakimbia baharini. Hata nilikuwa naingia saa 8 baharini. Pale hapa kwa na time. Hadi lazima niende asubuhi. Ndio dadhiaga bila nyanya. Ngakoro nda prepare kila kitu nimewapikia nini narudi naenda kutafuta. Ndio gai ni mwega. Mutumia kwa dadhirie nere lakini anyitaona tama ni tama. Ndio kana kamutuka ganori. Nake akaigira riko. Hakoya jiko agakia. Hakawa karogio akaigira hali akaruga tumekoro. Wacha nikwambie kitu moja my brother. Andu wako gwari. Muda docho maiguaga. Dacio tumendaga kuria. Okay. Ndio ni hakinyira andu we ni arenda dacio the. Akorwo ni araruga. Okay. Ona riu nige ya makuguru-ini. Na kura ndahe warning mutumia ndakakorwo akigira riko. Nine ndiregira kuruga. Na tukirikana na ndagitari ucio munene. Ndirengire. Ni ngiuma iria-ini gukari. Kudauma iria-ini ngithingia thamaki turenda na tu. Kuma kwendia thoko ni uyu. Niu ndambataga na tumarigo twaru twaciana nona. Ngekaga shopping au ngambata. Ndego. Ni gukinya munyumba ori ndacimande my sister. Hau gate-ini.
akijira James mutumia akure riu ningi ni ahi ngimurie aya nyuko ku nyumba kana ningia ati acha eko yake diften tumtwarire diftari ni kuningi ati ni ahire kuguru sasa ili bidi ban ya kungua hapa ameungua mpaka yani hata mguu yenyewe kidonda yani kwa hapa okay ameungua katikati hapa na kuguru aigirire jiko iguru ne ona kiruta kuguru ku hagu nyama ciatigirwo ciatigirwo makaraini na jiko ine ha iguru no ningi ni athie corporation athenjwo nyama ici guku kiero-ini crafting yeah nyama ici cifandikithio guku cifandikithio guku Mungu ni mwema mimi nikawa sasa bado akona katoto kadogo haka kengine nako nika nasari mimi ndo nabaka nako nyumbani ama nakaichia my sister mimi naenda kutafu baharini tu juu Naivasha hakuna kazi nyingine unaweza fanya either waajiriwa kwa maua baharini na mjengo sasa hapa tena guha guko mawa inire unigwale kwa makabuni nire no nginya ukoro unapeana pesa ndio upate nafasi ya kuingia kazini kule ndio mimi stick tu baharini ndio pale tu ndo napata ile kidogo tunaweza kujikimu na familia yangu ndai karagire uguo mutumia nake bado no ari okure ndathi kure mai ni gatega thamaki kuirie ni gatega thamaki gauma gadia thamaki galeni ucio na ndia kinya muci ngathi komora wodi kure thiftari ndauma thiftari ni ucio guka muci thie ngire kana kau kanini kau kana thari njuke na kumuci nyaje kumakuruka tukuo turi twina gikonga muthambiria haya thiftari ningi noguo tono ni ndaina mirake kumuhura nguo bado nego ni akinyira andu my brother nikawa nimekuwa rejected ngakuru de rejected ni family itu na family ya mutumia okay yeah mutiri mundu rathi kumurora thiftari ti my mom ginya mami witu ti my sister ti my brother ti andu wao atatawe kana my brother make kana sister yake kana nyina ikakuwa ni mimi na play your part gutiri mundu radeithia no nie no dauma thiftari gukari ndacimanagia na atatawe kana atatawe witu acio ri wa mutumia makajuria atiriri Shiro mutumia kwetagwo Charity Wanjiru Shiro ri Shiro ni renderea ate ni kamera atiriri okay Ngai ni ahete ga favor kau ndika korodi na marakara mare ma kumariria uru ngamera aca no raendera na wega ni Ngai ni aramutethia ni arahona akinyira handu riu gwituika ne onie atiri mundu ungi ngathigiaria kure madagitari no Ngai ni amutethiri ku ndaikarire muno aikarire metiere na nuthu akishokana akidischarge nigicoka ku agicoka muci nguka guku muciri mutiri mundu wa noroko ono mwe ona ciana ici mutiri mundu wa nauma na hau ni my sister kana sister ciake kana brother ciake kana my sister kana nyina kana andu wao kuna kurehera mwana to mutumia to cio aheto mwana kumurehera karia kana gacukari to ni muciri na nituvia turendona haria mai-ini ri nitugo kuri iria-ini ri ndendia tuthamaki turi nituvia tunini utwakure muthenya ucio ndakinyira handu ngiona ndi rejected andu acio matiranyenda ndikani undu ndahikire mwiritu uyu ni agwaga kana undu wa thina ucio wa gibaba na ningiya hinya ngira Ngai ca ndikumute na ko Ngai uyu no wabangire niwe mutumia wakwa ndiramute na ndikumute ogo damugo andu aya marani reject uguo ngutura nake na ndikumutiga ndo ni mutumia wakwa na ni ujiarire twana turiku twana tutwire hagikinya handu gutiri nginya mundu ramure nginya aya mwana gutiri mundu ra nginya tukuo ura mundu arayagirwo tukuo ndiri onaki ndasura kuna mutumia ucio na sisi kucho ni ciana igiri tukitana iro kana gatatu tuothe nituhi okay atiri kaire tu
ngigirira mathina maria o mathina macio makugwa akahia mara ni no ndamukanagia tukaingire mwaki-inĩ rĩngĩ niĩ ndauma rũĩ gũka ngaruga nĩguo nake agakorwo ena tamaĩrĩ yake ya kwenda kĩ kwĩrugĩra haha tondũ nĩ arona aca ũũ ti wĩra wakwa ti wa mũthuri ũyũ nĩ wĩra wake nĩguo akariganĩrwo ũguo nĩ acokire akĩhe mbatu mwana wa gatatũ nĩ acokire ningĩ akĩhĩa no nĩ ahe kũgũrũ kũrĩkũ gũkũ rĩo gũkũ kwa left nĩ ndathi thibitarĩ nake nĩ rudi na mũke wa kũnyumba nĩkĩ tondũ nderirwo rĩa mbere na ndageri kuiguithia daktari ali hapana mimi nikienda kibarua kwenda kutafuta ama kwenda kuvua samaki kule baharini ndimutiga ndamwira ndukaigire mwaki-inĩ no ni guthigocoka na akantukarikandira wiki igĩrĩ ciathira akariganĩrwo ntũ ndatwarĩtie ũhoro wake wa mwaki agacoka rĩkũ kwĩrugĩra nĩ nyuma na ngũka ngakora kĩ ma accident tamaya kana nĩ ahire ndio gwĩtuĩka ca ni daktari akiuga ndegũtĩkĩra mũtumia wakwa thondekwo kũ ndĩmũtware kũndũ kũngĩ ona okorwo nĩ kĩ nĩ private ngĩmwĩra ca mũĩ nginya ngĩturia maru na ngĩanjikũrĩra ngĩmwĩra mama nĩ ũrĩa ciana mũtumia wakwa agĩthondekwo akĩgĩtĩkĩrio agĩthiĩ akĩmborire nĩguo nĩ ikarire mĩeri ĩigana mĩeri 3 na nuthu it's almost 4 months to nĩ ikarangire mũno mathĩna no marĩa make mambiri makĩnjiguĩra tha tũgĩcoka mũciĩ brother niĩ ndahĩtũkĩra kahinda karitũ ndahĩtũkĩra kahinda karitũ na hĩndĩ ĩyo nginya ndoo matiratindanĩra na hatirĩ mũndũ ũroka kũndeithia no niĩ ndĩika menda kuona atĩrĩrĩ menda gũthima wĩtĩkio wakwa ũrĩa ũkinyĩte ona ũmũthĩ ũyũ tondũ nini mũtumia wakwa nĩ ahurũkire na ngĩtigwo na ciana icio nĩ akinyire kahandũ he mũtumia tata wao okire gakĩnjũria James tondũ ikaraga na mũtumia waku rĩ ũyũ nowe mũtumia wondirwo ngĩikara nake tata wao sister nyina nowe mũtumia wondirwo ngĩikara nake wĩ mwanake mũnini ũũ ngĩmwĩra ca ndendaga kũmũruma na takana kũmũcokeria ũru no Ngai ndonaga Ngai yakuĩ naniĩ nĩ ũndũ wa na Ngai nĩ athimagĩra Ngai nĩ ateithagia yani Ngai nĩ aheaga Mungu grace ya kutoa ile kuongea vibaya ngĩmwĩra nĩguo Ngai nĩwe waheire mũtumia ũyũ na ndikamũtiga na kana rĩ na ciana ciaheire rĩ nici nocio ciana ciakwa na ndikamũtiga na ngĩmũtiganĩrie kana ndĩmũikate thi kwao ngoe mũtumia ũngĩ na kũhikia kana mũirĩtu ũngĩ oe nowe gũtuĩka mũtumia wakwa rĩu hau na hau nĩ hakinyire handũ nĩguo Ngai agĩtũtwara wega rĩu nginya ndarahĩa mũtumia wakwa rĩu nĩmanjire kuona rĩu nĩ anjire kũnora tondũ ndĩrathiĩ kũrĩa ngona thamaki nyingĩ ngoka ngendia nĩ ndĩrarehe irio iru nginya nĩmonire rĩu nĩ agĩrire biũ sawa kumbe gacagaca-inĩ ĩno ya haha o haha Ngai aratũhe gabĩba gaka hakuona tũbia tũ hanini ũguo rĩ ngoma nake nĩ ethaga kamweke niĩ mũthenya ũcio ngiuma rũĩ rĩ aca nĩtwoka nĩtwaheo kana kahĩ mwana ũyũ rĩ mũtumia wakwa nĩ anji gũthiĩ mũno nĩ athiĩ gũcera kwao na first of all kũu kwao rĩ nĩ kũnjĩtĩkĩria njarie kũringana na kwao aria nyina arĩ mũrĩu kĩhumo kĩao baba wao nĩ mũrĩu no baba wao nĩ akuĩte nyina rĩ nake no arĩ wake no mũrebi nginya kwendia njohi nĩ endagia no baba wao agĩũka gũkua rĩ nĩ atigire kĩrumi mũciĩ ũcio niĩ ndokire kwĩrwo juzi atigira mũtumia wakwa no nĩ ngũka hau twatanahirwo na kana gakana kahĩ gegwĩtwo John Mwangi
Kaka John Mwangire datua sister. Okay. Datua brother ya my sister. Ya mutumia sorry. Brother ya mutumia. Ya mutumia. Mwana ucio brother ya mutumia acio ahe ukana gakari. Ni athire kwa muci akira Mwangi agicemania Mwangi to Mwangi ucio ikara mai mahiu. Akira Mwangi hayo ngona Ngai ni mwega ai. Leka wega ntwacemania ai. Mwana uguitwo ri niwe datwi. Niwe datwire. No igo Mwangi uria mwitire. Ni ndiokire ndinoka guku kumenya kana ndi muciari kana kumenya ciana uria ciretwo. Ni ndokite guku ni undu wa kuona mami. Mutumia akwa acokire muci akiriraga. Agimara tira thina. Mwana ni witu na Ngai. Ana ngimutua Mwangire. Mwangi ari ore kwari ari. Fata no kuruma mwana uriku. Mwana uyu. Ona kirumi gake gitingimunyita. To kirumi gake ni kiorimu. Mwana hatira ndu amuhitirie. Ni ndi hatira andu jaririe Mwangi uru. We hatira andu urumete Mwangi. Mwana uyu ni witu na Ngai. Na no igukura. Mutumia akwa ndaikarire muno. Na ni enditwo ciocio wao. Nenditwo ni ciocio wao. Ndakana rangi ku wacuwe. Niki? Joe muoyo. Tundu ni akinya handu akamaruma. Akarumange. Mutumia wakwa. Akaruma cio. Ya ndataburaga mundu ku. Nikani undu wa thina ucio wakwa ndiwi ndingimenya. Ciwe ni amwiri atiriri. Cirugo kumuci ndukanarange. Gukwa menja ndukanarange. Ciruga ngeni ikarire gwa kaga. Ngakinyaga handu akariganirwo. He undu eritwo kana he undu waritio. Akariganirwo. He mama brother ya nyina. Tugenta mwana no ndimwita mama. Mama we. Okay, mama we aku ari. Ni athire kuwa githi mambaresi. Tata ari akimwira atiriri. Eka atiriri si bidwa guku dukana goke ni cucu. Ciru. Ndo guku muci dukana rangi ni cucu. Urokire gwika atia. Ciru akiuga akirikana ni erirwo. Nena mwana ku Ng'ong'o. Akiuma geti na giuka muci. Ngimuri umako. Na ni ndo ni hinde ndauma ma kiria ndauma thoko riu ndauma kiria ndaingira thoko ndendia thamaki ni gujuke muci. Muri umako acai. Ni ngwikarite guku muci ndaboeka ndagareke thiku ri kwa cucu mamborezi. Ngimureci ruwe ndu kure dukana range wa cucu. Nguthite kuwika kiku. Cucu ndaugire we mwe ku dukana range niki. Haya. Akiaji kurira hau ni unatiru nduto cyo ugire ni uranjigira ndi ngimuracha. Ai ko ni horo wa ugirwo ri urathi ku gwika ate. Omeki untakirumi. Wathi ku gwika ate. Utika mama ri. Ciro ndaikina ke mutumia ko ndaikarire. Ni kiuma ruwe. Ngimairie ni gutega thamaki. Mwatigana na wiki one karabu ni athi ko to muthi Friday. Monday we mutumia akona kene akua. Nikieka. Collapse ro nyumba. Ombuthi no cio akugwa. Utari kuo. Itari kuo. It was on Sunday. Ni gwakuire. Date on Sunday. Date 16. Mwezi wa 4. Ni gwakuire. No, mwezi wa 6 sorry. Okay. Akuri tariki 16 mwezi wa 3. 2023. Ni ndauma iria-ini guka nginya ri ndamukora hurite guo na nginya ndamukoria githambira riu ni arikiti nginya kuhura guo ni iraya na thambi niguo yeke ate engere nyumba ni kuingira gukinya uguo akinjira atiriri ai baba ni ri ndire nanda no nginya uria ngoire ni ngoire nginya nderuma to ndakorire erumite kiromo gigiathi ndai na dawa ndi dawa ni cithirire ni tu ndiari na mbia nyingi ndana ciringi 150 ni ndagutukire kwa chemistry ngimura tasi chupuita deka 10 mote tone haraihu to ndani wani gutengera ndatengete to di kwari kindu dinachara na nuthu ngiguthuka ngicoka gucoka ri
ndasema ndina ciana ciakwa nicio ciachire baba mama ameanguka na tumejaribu kumuita hamu na muki ngimuri nini amefanya ati alianguka na akaanguka kabisa ngimuri anapumua ngioria ciana anapumua ati hapana apumui mnajuaje apumui tumejaribu mpaka kumtingiza kumgeuza hivi hata venye na ngorotaka akiwa kimwa akitoa mate kwa mdomo atoi mate ni mani gondadire na ngimukora hau agwite agwirire metha ngikimuita nkudambu kuigira nie no abudaukire to di expect akade mukore ugo to ni mundu twatigana nake thaici na ndatwarikanira ndathini kumugira dawa ni no budaukire hau no kimuoya kimukomia thi ngiashuka bathi ya mbeyo rite kimuhubira hukumani na ndathini ndoire kinya ya guthiko report ni giuma kure ku report to ndandikirwo ndina nginya ndina obi guka mucie ni na ngimuhura thimu mamu amutumia ngimuhura thimu ngimura mamu ukaguo ku mucie kwina gathina koneka tondu mami ndingi akimwire indirect agioka gukinya geti-ini ri ndio no amukinyirie ndicona ku faraini timwire twakene kunia kate ni akua ni agwire akua wenake guka mucie ri hokira kiuga mwana wake tiko kwa ndanagwa akua ati nini ndo ndamura nini ndamuraga ni hatire hadu twabicandire nake majiri kubicana mukoro wako na mami witu nginya hadu hakinyire hakinyita ndo ni atumia nginya atumia menda kumuhura to nginya ni ari hira irumi mugwitu mucia ke jikurumana guko ni kwa ngoma ndiiki maundu maingi no hakinyira andu Momboresi githi kwa kiria report kiria gitagwo ki postmortem kana itagwo nyamu na ya gweka Momboresi permit sorry ndathire ngiwa permit kwa chifu na ngehewa ngiurio chifu akinjurio ndo mke wako mwenye nasikia alikufa pale chini ngiandikirwo permit ya batiri kindu anjitiri na ngioka nayo muci mamenya ndo ya permit ya kiria ya Momboresi ri na makiambata umanda handu tukubisha ni ndathire kule kwa chifu ngiuga acha mimi hata kuna Momboresi itafanywa mba yangu ya mke wangu mama mke anataka ifanywe wapi mamu amutumia arenda Momboresi mekirwo kule gwake ni andu ndaciragirwo ni atumia ni undu wa ciana iriku icio ciana ciakwa to kana kaka ni gatigirwo kena mwaka mwaka umwe ona nyina agikuwa nginya nyina agikuwa mwana ucio ari toro kugu nginya mwana ucio downire nyina agikuwa acha mwana ari toro ni ndaceragirwo ni atumia na mabeste makwa na andu aitura aria pale manyendete makandehera kindu kinini ndo ciana iriku ici riu ni akinyira andu agikengirwo ni andu aitura tugaikare uguo acha ciana ici ri ciana ici ni ciaku no uyu urakuire ri ni mutumia waku we thiu kwa cifu akwandikire karatathi waji gucangi niguo acio ici matiracangirwo na ku no anga mararehera ciana ici irio kana kiu maracangirwo mararehera ciana ici cha we thiu wa cifu andikirwo karatathi uthi kuri andu nginya ku wendagia thamaki thoko-ini ucangirwo na ciana giaku to thaa ici ri ndungiikoroka iria-ini guthi gutega thamaki mutumia waku Momboresi marekirwo ku na kuria we na ciana ici ri iriku ciana ici ngithi gwa cifu manae mutumia wa ndwari nake ngithi ngiandikirwo tumarwa hau na ngioya ibuku ngianji gucangithia na ngioya mbica mutumia wakwa ngimibandika hau na ngithi gukaga karagi ku ni gugitao karagita ngithi guka ngicangirwo ndacangirwo ta thiku ithatu guo na ni ciana mboni ona ndathi ya Momboresi ki goka muci no hende ya mathiko ri hende ya mathiko toni haha kinyire ndauraga mutumia ndaikarire thiku cigana ko gwitu muci iteguthi Momboresi ku ni undu wa kiugo giki muciari kuga ati ni ndauraga muiritu mwitu ndauraga mutumia wakwa
ndaigina korio ndina ruo rũingĩ mũno to ũcio ti ũndũ tekire nĩngĩoragire mũtumia akwa ndigona twana tũtũ na nginya gũthiĩ kũrĩa thibitarĩ gũthiĩ borithi manjũrire atĩ wona waje bibi yako na si huyu alikuwa na kifafa si hizi ndio dawa umeshika matiokete nginya mũciĩ kũmuoya acha huyu amekusingi mama yake amekusingizia aje anaitwa nani mamako mama bibi ni mara anaitwa fulani na huyo si ndio bwana yake alikuwa mlevi si walikuwa nauza changa gemwera ndio huyo mama akitamka ya maneno alikuwa lakini hata ukiwa mlevi kuna mambo zingine huwezi tamka Nego. Usingizie kijana mwenye ameua msichana wako ati kwamba ati ameua bibi yake. Hapana, ufai kusema kitu kama hiyo. Ngina mtumia wale au muthigari akiuga hapana. Kuna vitu zingine hata ufai kusema ukiwa mzazi. Na hii imetokea hii ni kifo. Tu wao wameishi na huyu kijana miaka mingi ndio watoto vijana wanne wako na wamezana imefikia hapa huyu alikuwa anataka watoto peke yake ndio nini mke wake na ciana nĩ ciakĩonire ndwarĩ ho mama wake go tiarĩ ho mwana nginya maneiba mari hau twikaraga nao hau njega ona ndokire ihenya na dawa ni gukinyoderano ni jirani hau ati Shiro amekufa bibi yako amekufa na amekufia konyo ngithi gukinyangu geti ni akuingira mucini ici ciana baba mama tu alianguka na kaanguka hata aonge hata ile mate anamwagaga akininia hata venya na gurumaga akiwa ameanguka aguru ni kuingira ni bonda mukoria wakomete ni ndike ngure brother ni akinyire pado ndakiuka gina mathiko macidi guthi gina gira ciana stimota mjaribu kwenda huko ndio mambo rasi matire kika huko muci ndio mara kiro kwa mutumi kwa mamu wao kwa muciru mutumia wakire mutumia na muthuri waitura makithaitha muno mungijira jimo ekatiriri tukae guthi mamboresi methi kuni undu agiteo gya kukiri na mukagu na ngai ni muirati uko ngai ni we yakwa we ngai wewe mbere ya ngai ni wewe ndwekire uguo ngai ni kumashonora ni kukurigana ore ni joy ngai na ni joy uhoro wa ngai na ngani joy ngai ni ari hinya na ni hinguragira mundu mirango ni ndakiri uguo majitire na ngithi no ndakarire thiko ya mbere ya kere ya gatatu ndathire thiko ya gatatu ya kana ni ndathire mamboresi nguthi kuru maitho mothe mari hari ni ona jikarite thia ona andu athie meja maroka makajuthiriria muragani ni okire ndi tsamakadia makaga ndamaroga wega na ngamahonia maitho wega piu tuguche undu ndekire tia kweherera maike ti mugu meciragia ri tiguo ndekire nego kinya thaa ici gutu twina ya ciana ciakwa no ni ndina cio ciana ici mwana ona umwe gutire mwana ndanatwara thibitarĩ ti mwana ni mũrwaru aca nĩ ngai nĩ arĩ favor mundu uria wonagwo ndahana gucio nĩ ngai ahũthagĩra nĩ kiugo gucio nĩguo rũgano rwakwa manaruo rĩu kwendaga mamenye nĩ kwendaga mamenye na life nginya ĩrĩa ndahĩtũkĩra thaa ici rĩ ndirĩ wĩra oke ndathiĩte ndambĩte ngathi Citizen kũrĩa ndathire twarĩ andũ erĩ twarĩ niĩ na mũtumia warĩ ho tumapata tuinde tũrĩ andũ matwĩkĩrie tũnini rĩ ndapire gũthiĩ ngatũgap twa cukuru ndarĩ nathire kũu cukuru ciana na hau gathi gũkũ ngĩmakenia kawĩra ndionire tũbica twega ngĩiga nginya kawĩra rĩu nĩ kũhoyaga ndĩ ha mbere ya andũ ndĩ ha mbere ngoyaga yani ngono naweza pata tu mtu anaweza ni support na job naweza furahia ni ngwendaga kuga atiriri andu arĩa meciragia atĩ nĩ ndoragire mũtumia wakwa arĩa makinyirwo nĩ ndeto icio nginya arĩa makinyirwo nĩ ndeto icio ti nĩ ndoragire mũtumia wakwa nĩguo mũtumia wakwa nĩ arĩ na mũrimũ wa gĩbaba wa kũgwa na ngiuma rũĩ ngiuma gũtega thamaki ngiuma iria-inĩ nĩ ndakorire mũtumia wakwa gwĩte ukiuma woka ũgĩthiĩ kũgĩra ndawa ndoka ngĩthiĩ kũgĩra ndawa kuma kugira ndawa ndina ndawa muhuko ni ndakinyire gĩtĩ-inĩ ngĩrwo nĩ ciana baba mam ameanguka ni kuingira nyumba ri ni ndakorire mutumia agwirire metha ikamwita ngiko
ni no mutumia ko ndoire kimukomia wega ngimgea bathia ya mbembe ngimukuneka uguo na ndo nginya muthi umetikagia ni wa muragire nginya muthi uyu we pole sana Ngai niwe ungihota gutwa cira ucio niguo he maundu tukaga tukauga atiriri no riu ri undu uyu wacokirwo gifuatirirwo ni thigari okay kana matiathire ku report meru mathimeke postmortem ri tome bese nginya bese iria machanga ni ndi kwaria mayani nginya bese iria ciaruta guku bese icio matumanaga changa aya matumanaga johi uguo no andu johi uguo na matiekire postmortem matiamwikire postmortem no kanua we anyway niguo gukiuga atiriri ni kuri andu atatu tangihenia ndungihenia Ngai na ndungihenia shaitani nawe ndungihenia niguo na gikorwo fiu ngoro yaku ni muira ndwekire uguo ri ndina wira muiganu gutiri undu Ngai angigutwira tondu we ni uwi na Ngai ni uwi niguo na shaitani ni uwi na nikio kuigua gukirwo atiriri mawega maria wikaga ri ni makumaga thutha niguo tondu Ngai ndarekaga wega ucio urire na moru maria wikaga shaitani ndarekaga morire niguo ni makumaga ki ni makamanyi mana thutha aikoro we nduri guilty ri God will fight for you na ndagagutiganiria niguo no nacio mamenyaga uguo maugaga uguo ri no agatuma mamenye tiwe wekire uguo niguo uguo ni pole ni kugerera ruotaru ni ruo runene muno ringi uruzite mutumia waku ugacoka ugakorwo wina accusation ta icio niguo no ni uramenya njani ugerire nake nima I'm so sorry about that. Asante. Ohoro wigi handu hau hangiri I know as a man maisha ni maritu tha ici na ringi utari na wira stable na wina ciana ta icio inya ni wekira kindu no hakorwo he haritu na ni nguga tuheane namba yaku ya thimu haha mundu ungikorwo wina wira tondu we ndona wina hinya no uhote kwirutira wira ri no agu connect kana no agwitire itiguo yes okay namba yangu ni 0110 neza rudia tena my number 0110 364 330 0110 364 330 yeah marito wita watia jitako James Githai Kamau gikorwo wina wira hau ukitire muthuri yo hote kurera ciana ciake Ngai ni agukurathima God bless you so much nitumwendete muno mugie na ihinda riega asanteni sana na nguririkanio ringi ni ndirakwirite ati ndina opportunities ndirahe youths aria mararikia thukuru kana aria marikirie tene kitumi kiria kiratumire njike ugu ni tondu wa riri production ni korogwo very expensive no ngithie mathukuru-ini ni ukoraga ni very expensive na guku twina andu igana na tunyitite moko kona mundu ni yoka ni athoma guku na akamenya kuoya video na kuedit na agathie na akambia kuhota kwirugamirira ni undu ucio ndirahingura kamweke kau ni undu wa andu aria hihi magukorwo mena interest iyo na woka guku ukirio maundu maria tukurora uguo tugakorora tugawikithia ka interview tukona kana ni undu wina guo thiini waku kana no undu wa kuigirira tugakuhe knowledge iyo undu ungihota kuhuthira kamera undu ungihota kuedit undu ungihota kuingira social media ni wega na ukorwo giteithika tondu social media niyo kuite maundu mothe digital isi maundu maya ma digital ni makuite maundu mothe thiko ici by the way uguo gikorwo wi hau wina mwana waku no wende hihi amenye uhoro wigi video production tuhurire thimu na 0724333313 oke guku gwitu tumuhe kothio ya mweri umwe mieri iri ahote yani tumuhe tukamuhe wira na akarugama haha koya saimo akaedit tukona ni akorwe sawa riu tukamwira riu wethie riu witume na Ngai amurathime so God bless you so much we love you so much mugie na ihinda riega na nituguthii na mbere gucemania oro haha asanteni sana.